kio ni gitau wa ngano wa mathu nie de muithiege ni wa bare ajano mwangi ure muciare ni maina yarirwo gukurari ngurumo ine ichi muikari na muturi wa kuria kiabu ni muramati wa kirira giki ya maina maitu uni gwetagwo mutura na ndongu ya mutura niyo itagwo ndura uyu gwetagwo thabai no guo itagwo hatha ona guo wetagwo muthima mburi na thutha wako hatihuire mite ya mithemba miinge roro naruo rwetagwo rui riu ungirora roro guo tuonio na kamera rutire mai roro ungiroria kana ni kwaru ungikwira ruo ni ruo rui ati ni kwaru to ni rui ni runyitete ndumiriri ati na kou iguru na kou itweine tondu riu twigitweine kia rui gutire na mai ni ndirenda tuthie na mbere na kwaria kirira kiria tukoretwo ngimuhe na kirira giki ngoretwo ngimuhe na inyue mukoria ciuria koguo ingirega kumucokeria ciuria ici uguo ni kuga tutire hamwe na koguo nyitaga ngandika ciuria icio ciothe ngacicokanĩrĩria wona ndacokanĩrĩria ciuria icio ngacoka ngagĩa na program cigana ona iria nguthie na mbere na kumucokeria ciuria icio. Haha mundu umwe aroria kabugĩri ndio blackjack. Kabugĩri ni muti wĩho unyuagwo cai. Kabugĩri no kugetagwo kahũni no ti kugetagwo blackjack. Blackjack ni mucege koguo kabugĩri ni muthemba ungi na nayo blackjack ni mucege. Guthara na mai na thambiri na gucunga muhera ni kirira kiega. Guthara na mai na thambiri ni kuga gutengerania na mahinda tondu mahinda ni makunderu kou ni kuo gwitagwo ni gikuyu guthara na mai na thambiri na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩra andũ ndĩrathara na maĩ na thambĩri ũguo ũrenda kuga wĩna kahinda kanini mũno na kuoguo thambĩri nĩyo ĩkoragwo ĩ maĩ-inĩ hĩndĩ ciothe kuoguo ũrathara na maĩ nayo kuoguo we ũrateng'erania na mahinda ũrĩa mahuana nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe tũkoiga mũndũ ũrĩa wĩna mahinda manini akoragwo agĩthara na marĩtwa maĩ na thambĩri. Rĩu nĩ harĩ na rĩtwa rĩngĩ kĩũria kĩngĩ kĩũrĩtio haha gĩkoria mwatĩ na harika tondũ nĩ tũracĩtie mbeca hau ũngĩtũtara atĩa. Nĩ tugĩte thĩinĩ wa ũthoni-inĩ nĩ kũrĩ indo irutagwo thĩinĩ wa ũthoni cigatigwo ciĩ ndũmĩrĩri nacio ciĩtagwo mwatĩ na harika. Naguo mwatĩ wona wawona watwarwo thĩinĩ wa ũthoni ũcio nĩ ũhoreru wa kĩhiko kĩu harika nĩ rũciaro rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu kwoguo nĩ heanĩte kĩrĩra kĩu mũno na ngoiga atĩ ĩmwe ĩngĩkua ĩyo ĩngĩ onayo nĩ kũrĩra yũragĩra na ũngĩona kĩrĩa gĩakua ũgakũrana atĩ na hau mbere he handũ hekuonanagia harabatara kũrũngwo na kwoguo ũngĩthiĩ ningĩ wone nĩ ciarega kũgĩa rũciaro ũgakũrana bado naho hau haroiga he ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũngwo kwoguo rĩ indo icio nĩ indo ikoragwo ciĩ kĩonereria na ona hĩndĩ ĩrĩa ũthoni ũratuĩka nĩ ũkũragwo kana nĩ mũrathengia nĩ mũranina ũthoni ũcio indo icio ci cierĩ hatirĩ kĩndũ orona kĩmwe gĩcokagio. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta wĩgiĩ mwatĩ ũyũ na harika rĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macitwarĩte ciĩ mbeca nĩ tondũ andũ a matukũ maya tombo wao ũtwĩraga oro ũhoro wĩgiĩ mbeca. Naguo wona wathiĩ kwĩ mũthoni guo ũngĩmwĩra atĩ tondũ nĩ ũtwarĩte mwatĩ na harika rĩu nĩ ũrenda ũthiĩ ũmũrehere mwatĩ ũngĩ na harika irĩ muoyo rĩ nake akanjĩrĩria kũrega na ararega nĩkĩ? Ararega tondũ thĩinĩ wake he ũndũ atarenda wĩke ndarenda mbeca iria agwĩtirie tondũ agwĩtirie 20,000 agĩciĩta mwatĩ na harika ndarenda ũkinye handũ wĩcirie atĩ no ũcitue mbũri cia 40. Rĩu kwoguo ũrĩa we wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtuĩka mũndũ mũtana mũthenya ũmwe we wĩ mwanake ũharũke
thiinie wa uthoni ucio waku na wona wa haruka thiinie wa uthoni ucio waku ukue mwate na harika uthio citware uthoni ni ucio ucituotana wona wa cituotana utano ucio waku ni ugucoka ithenyaini riri aria mwate na harika no angikorwo andu acio ni andu oima andu ni andu megutaukwo ati ni wagire gukorwo gika maundu mau ni megutiga gutinda magikurituhiria uhoro muno na metikire indo icio cikeingira thiinie wa uthoni kwoguo hau ha mwate na harika no hagikwo guo ritwa ria miti iria minene muno gukira iria ingi yothe kiritini itagwo atia marenda kwirwo uhoro wa kirira kia miti iyo mwena-ini uria ndagika ino turi wigie kiriti tutire na miti iho miraihu muno muti ta gwitagwo muna no no ndaririe andu aria mathiaga mwena wa Limuru magereire njira iria ya Karirana ugithie utanakinya haria hetagwo Limuru ti ungiruthiriria kuu macani-ini kwi miti itigitwo kuu minene miarie muno miti iyo tumitaga na ritwa rimwe mirema kiriti noguo muti guo mwenyewe witagwo muna na kwoguo-ri andu aria menao mekuria mwena wa Githiga kwi handu hetagwo Kiawaroga he handu he muna wi nguma muno witagwo muna wa Kiawaroga uguo na ithu andu aria tuciarirwo guku kiriti wona waikia maitho ta riu wi kuria macani-ini ma Nyayo Muiri ungiikia maitho kuria murimo ni ukuona mutitu wa Mwananjo ukona miti ingi iiguru wa miti iria ingi miti iyo niyo itagwo mina na ikirira kinene muno kuria mwena wa Gatamaiyo Muiri kuria gutanatemwo macani mau ni kwari muti wari munene muno wetagwo muna wari ha muthuri wetagwo mutigaire ikumbo wa ithaka iyo ni baadhi ya miti iria minene na kwi miti ingi minene muno ta Mwagu ukona miti minene muno muno ya muthemba ucio iraihaga igathie iguru ikaraiha iguru weri engi ikirira kiritu muno tondu iragwo ona muna wari gathanju kuga ona muna wari gathanju ni kuga gathanju ni karia kariithagia uguo ndukae kuona muti ucio wa muna uraihite ukahaisha iguru kiriti ugakira miti iria engi tombo waku ugakwira ati wa merire uigana uguo acha kirira kiria tukoragwo nakio kirikiru kia muti wa muthemba ucio kiugaga atiriri ati ona muti ucio wona wawona uraihite ugathie o curiri o kuria iguru ukaririkana onaguo muthenya umwe wa mithenya muti ucio onaguo ni wari kamuti kanini ni gukura wakurire ugiturikia kiriti ukiambata thiini wa miti iria ingi na wona wambata wathie kuria iguru kuria kuri miti iyo ingi ri riu ugicoka ukahuana na ukonekaga ta thiini wa kiriti ukonekaga ta wi iguru wa miti iria ingi yothe uguo na ithuĩ tũgakĩheo kĩrĩra tũgakĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩti tũkerwo kĩrĩti gĩkoragwo wona wakĩona kĩrũgamĩrĩire mũingĩ ũguo mĩtĩ nĩyo andũ na kwoguo wona mũtĩ wĩ igũrũ wa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ta ũrĩa ndĩrarũthĩrĩria ngona mũtĩ wa mũrangarĩ wĩnyitĩrĩire mũtĩ ũcio na ũcio ũngĩ ũgoka ngarũthĩrĩria ngona mũtĩ wa mũthaĩ ngona nĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ũngĩ rĩu wona mũtĩ ũcio wa mũna wĩ igũrũ ũkamenya ũhuana mũndũ ũrĩa tũrona agĩthamaka kwĩ hĩndĩ mũtĩ ũcio onaguo arĩ ta rĩu kwa mũhiano ndagĩka ĩno twĩna mũthamaki ũgwĩtwo Ruto kwĩ hĩndĩ arĩ kahĩĩ hĩndĩ ĩyo arĩ kahĩĩ nĩguo arĩ gathanju no rĩu ũmũthĩ ũyũ hau arĩ-rĩ ũcio nĩ mũna warũthĩrĩria ongorwo nĩ mũtĩ mũnyinyi wake-rĩ ũkamenya ũcio naguo nĩ Mwagũ Mwagũ ũngĩũrũthĩrĩria no ũhĩngĩcithanie na mũna nĩ tondũ onaguo no mũtĩ ũrĩkĩhaica igũrũ werĩ ĩngĩ kwoguo kĩrĩti gĩkoragwo thĩinĩ wa wakĩo tũkĩaria ũhoro ũcio tũkaringithania he kĩũria kĩngĩ kĩũrĩtio hagĩkĩrwo thayũ thayũ wawa tatarĩria thimo gũtirĩ mũkabi wĩ njora igĩrĩ gũcora gũthara na maĩ na thambĩri hau nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kĩrĩra kĩu gũtirĩ mũkabi wĩ njora igĩrĩ nĩ kuuga atĩa twaragia ũhoro wa rũhiũ rwa njora tũkuga rũhiũ rwa njora rũhiũ nĩ kĩga kĩa mũndũ mũrũme njora nĩ kĩga kĩa mũndũ wa nja ũguo-rĩ kuga gũtirĩ mũkabi wĩ njora igĩrĩ-rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũthĩrĩria gĩĩko kĩrĩa kĩa rũhiũ na njora gĩkoragwo kĩringaine na gĩĩko kĩo rĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũkabi tũgatiga gwĩciria ũhoro wa mũmaathai tũgeciria ũhoro wa mũndũ mũrũme atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkoma na aka erĩ hamwe na nĩkĩo kũratarĩrio kĩrĩra kĩu kĩraheanwo nĩgetha ithuĩ tũrĩ arũme mũndũ atige gwĩciria atĩ nĩ ekũhota gũkumbatanĩria erĩ hamwe tondũ tugaga kanua gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthekana arĩre
ndungihota gutheka na hindi uratheka no kurira urarira kuguo wikaga giko kimwe kuguo hinda tukuga gutire mukabu wijora igire turenda kuga gutire hindi na muthungu ni ari kawaganu kauga guthie urire naka eri no ithwe twige kuyoine tugaga wana wanyita urio we nake ucio niwe kuguo ruhiu ru rukaingira njoraini iwe mwe na kugikinya hihi njora ni agia tuka kana ni yakigia gathina ri ruhiu ni ru kana ona ruhiu ni ru akigia thina ri rukuingira njora ingi iri ngurani ingi muthaitha muno ndinyihitie ta thanda yogi mugetigira u subscribe thini wa channel na ya mwato wa mugikuyu tuthie na mbere na kurugama na kirere giki kia maitha maitu ni ndungata yanyu na muramati wa kirere giki kia maitha wanyu igitau wanga wa maru muithiegani wa mbare ya njano ni ngatho.